already thagiriri ihandite wega na ndagika 20 cia rucini agakunyita ugeni o ringi thini wa mitambo ya Gikuyu TV thengi ni guthina na bena kwaraniria hamwe na ithui Facebook ni Gikuyu Television na kwatukira 0721890311 ana ningi no twarithie kwatukira Gakui Kamau na Mwangangi Kimani official muthenya wa umuthi ni muthenya wa mwanya ari muthenya wa Thursday tugire ni wega tugicokereria mucii umenye hatari na mucii hatire na kanitha hatari na mucii hatire na bururi hatari na mucii gutina the next generation ugo ni gutwira atia kana mucii ni kindu gia bata muno na to mucii nyumba asha mucii family muthuri ciana na mutumia ni andu a mwanya muno makiria na tondu family niyo itagwo the basic unit in a community or in a nation nita share thini wa kambuni ucio niguo mucii the basic unit niguo mucii undu ucio niguo raturehe metha-ini ya Gikuyu Television rucini twina Apostle Sami Kairo wa CCF kurigo mwena wa Dandora na already narikitie gwikinyia tukoro tukiaraniria nake akora gitutaithia guthathaura maundu megie micii especially me marehete kieji muti muno guku bururi-ini wecia micii ngiaragio muno andu na masikiragira na magaciurira yes tondu nikuo mari na aria matari no macuneirie na gutwikaga ati gutie mucii uhana ta uria ungi na ndiakago na ya wakinye na ni wega tondu Gikuyu no augire ciugo icio no hena maundu mamwe matumaga tucemanie tukiendaga ona tutekwenda tondu gutwikaga mundu mugi akaga na moko maya make na kira kirimu o moko macio nimo amburaga namo no ungiaga uhigiririku wa maundu wa mbere ona tukiaria family no nginya Ngai akoro gatagati ni tondu angiagaho ona ungikorwo ina mucii muthaka atia utare ni wira wa tugukura ruta na ndindira ngugo no njo ya nduri mambia ona kwambia kumaka no ucio niguo uhoro wa ma mucii mwega wakago muthingi-ini wa Kristo. Number 2 mucii uyu ni urigwa maundu maingi mamwe ma mokona na maitho mara magi ukaigwa na matu no ufataraga mundu mugi wa kuhura namo ithuĩ tutire micii na nikio waigwa tutinaria cia micii nikio tutanaria cia micii ona hanini tondu ithuĩ turi atangathi tweta mundu ra wina mucii ni mutungatiri na ni ohegirikiire maundu ma mucii twinake guku kwamba kugeithania atwire etago atia kanitha kuria gwake atungataga mwena uriku tugicoke tugiuke wega tuikare thi tucire ta thuri na atumia na ni tondu micii ino itu uri otari no agekora tugunekire ho turi othe karibu mutungatiri thank you so much ni ora mwetetera agaria gwetetera tondu ri twaria cia mucii ingo turema ithui mundu aragia kiria oi niguo ndungiaria undu tani na information yaguo niguo no wega muno mwiroreri wa Gikuyu TV rucini ruru rwega marito makwetitego Apostle Sami Kairo na ndi mutungatiri na ndi marriage counselor hawo tugata ni gwitwo ni Ngai hawo tuka counselor ni guthii cukuru ngagithoma na ngiujegia na kanitha wa CCF Kariobangi South kwa bao na ndi mundu ikarite thiini wa Kikuyu-ini miaka 11 for 11 good years 11 good solid years na ndakiambiria mucithikirio munini na ndina kioneki gya gutiga mucii wakwa ndina kioneki gya gukurania naguo tondu kindu kiria kiega ngoma ni akihuraga kindu kiria kiega ngoma ni akihuraga na nikio kindu kiega no mwaka ugithingate tugaga a family is like a garden is like a garden kamugunda karia kiega ke mahua mathaka thiini wa kamugunda kauwe gatienda gakurekererio ona riria kwara mwene kamugunda kau no mwaka agaitiririe mai gungiara mititu itigagwe koma nginya Ngai akamenya mbura lakini ka garden na nikionaga mahoteli maya manene ni mari garden na nikio utagaga ageni kuo the garden is well catered for koguo ndaikera muno gukucemania na njamba ici cia ruriri guku yeah thank you na karibu sana riu ri
mucie ni muthuri mutumia na ciana if a ni gwitikira if asa mucie ni ki ha mucie kindu kia mbere mukigo mucie ni kiwe definition ya mucie tori ore definition awe ugatirire mucie ni muthuri mutumia na ciana Hauna nyende tucokeria riwe kindu kia mbere mucie ni muthuri na mutumia ucio niguo mucie ciana ciokaga gu compliment mucie ciana nikonaga atiriri gitumi kia mundu gitumi Ngai ombeire Adamu mutumia na amumbeire ciana amumbeire muteithia na nikorona atiriri ciana ni igathii imutige mureri ciana ni igathii imutige mureri na indo ni ithiraga mugatigwo mureri kogo indo na ciana ciukaga ni undu wa kindu kimwe kogo mucie ni muthuri na mutumia mucie ni muthuri na mutumia that is the setup of a family na tondu mutumia na muthuri mucie watuka urumwe muthuri na mutumia manyitana niguo ciana ciukaga na niguo tonga gukaga wow mutungati ni weka wega ni kuga muthuri na mutumia manyitana niguo tonga gukaga nigo kinyite handu tugoka thini wa generation ino turi gwatuika ati we ni ndathukuma mbeca ciakwa ni cito na mutumia thukuma mbeca ciake ni ciake gukinyaga hau ri thini wa kihiko thini wa mucie kindu kia mbere no mwaka mugena kindu gitagwo unity na unity ni gwakwa yakagu urumwe wa mucie ni gwakwa wakagu kindu kia mbere ni muoka ni mwambia kugayania mbia mwambia kugayania utonga ni kuona ni mucio ni divided mucio ni divided no toria wonaga thirikari nemwe his excellency na deputy they all paid by the government guthi mundu payable ni mundu rioki koguo mucie ungana mundu ambia kuga indo ni ciake na niko mandiko mugagatiriria Anania na Safira makendia mugunda wari wao na makiuga tutige kuga gatendo makuire ni maheni andu anio mathondekire maheni mariri muthuri na mutumia mbia ici ni nyingi muno gutwarira muhunjia ni tugayanie na magibanga kamuthango kariho wethiaga mbere ni ndiroka kuko ni turona andu aya nginya makendia mugunda na maketua biria magutwara mari na urumwe koguo ungikona mundu ambia kuga kindu ni giake it is because there is division hate na division yambagia kundu kuraya tondu gitumi ndambia kugia na kindu giakwa then a separate agenda nikio ndirenda kuthina haya riu murimu uyu wa covid na niguo atuma muno twari horo wa mecie ri ni uratumire andu mecie na ingi ni maroragira gukorwo me kou batikage kumenyerana muno amwe maroragira na guko irafu-ini andu marakona guko arata-ini makiaria riu ri do's na don't ri ni itumite andu ona makinya handu matigane na marakare muno na gitirifu gikihindira mundu ena mutumia wake ona mutumia ena muthuri wake ri ni mihake ri ku mundu atagiro ni gukeria muno niguo matikage gukinya handu macoyane muno na marakaranie tondu yo niyo ironeka terarehe ndugamanu kindu kia mbere utanamba kugia na mucie ucio murikarania nake kindu kia mbere the first thing ni atuike murata ni atuike murata no murata gitumi ndi guku ni urata nikio Jesu atwitaga arata utanamba mundu cio wicire ni mukuikania stage ya mbere thini wa every setup ni friendship andu marutithanagia wira ni urata andu mainvestaga ni urata urata uma hau niguo utumaga andu magie na kindu gitagwo riri mundu atuika murata okaga agatuika mwendwa waku ni atuika mwendwa means ni mundu singled out you belong of my heart we wa ngoro yakwa urata uyu wakura ni gutumaga ukagia na wendo uyu wakurai ukawa mundu ndingireka thi reke njikaranagie nake tondu riu ni mundu married ni mundu knitted to my heart riu maundu ma matatu
riu tondu mundu agituika mwendwa waku tu mugiciragia uhoro wa giciana icio ngi no tutaga riu mundu agituika murata atuika mwendwa that's why you come out to intimacy that's why intimacy comes kaigwa riu mundu uyu niona kuria ndi shikiri ciakwa ni irakia muno ngumuona ri ngumwariria ri ngumwandikira ka text atia mundu ukaigwa ni arakugia akiri no ni tumaga andu magaikara but riria muci woka urata wamba wathira ndukerie maya mangi niki giatumire mukiendani eti urata koguo thini wa COVID-19 na thini wa maundu ma thini wa marriage tondu twakigira stage cinyai weke ndugitagwo a problem solving in marriage problem solving in marriage uria tungiota problem ati mathina mato tomataturagati na kwe maundu maingi muno maratumataro ni corona atiriri wona andu makiuragana is because of problems wona andu magitigana is because of problem wona andu makigana a lot of differences is because of problem wona athuri makiurira irafu kwe kindu arorira ona tu ugo andu mugano athuri moraga no mutumia oragia uri mari nyumba nigetha agena freedom na iwe mukenu oye mundu ngigire ati mundu kiasetire kamera gwake cia CCTV kira kumenya ati ndi gukuitaragirio mutumia kwatindaga ati ona ndatwa dasho mukoguo thainya njoke uguo ngoraga bado anunite no nyende kumenya ria gukoneketeka ati arorire ona na CCTV cia nyumba na niwe gari muguthomaga niwe gakinya mugathomanaga ati onaga amucundagiriria au maugo getine kindu kia mbere ni rwimbo rukagirwo iguru kahaisa rwimbo mutumia ucio athambagia nyumba arite rwimbo ru na kuina na gukena na thimu na ki maundu maria mutumia ndaga gwikaga kenaga riu moragie muthuri akimete na amwe moragie kinya muthuri agicereirwo niguo moke matuko oke gutukite makome marikie ko athuri makiurira mifira-ini na irafu-ini na tucai twa tauni nake mutumia oragia ungithiite age na freedom muthenya mugima koguo ru mutumia ara compensate na muthenya muthuri aga compensate na hwaini that's now the problem in marriage so then what problem in marriage is here kidu kia bere problem ya marriage ukakidu ta communication communication ni kidu gia bata na nikio kinya mandiko mugaga atiriri ngeuga tumwaragirie kaigema na tukaga maitia mamwe maria matumire Adamu atume tuteseke muno tondu ndaragiria Eve nikio nyoko wakaga kumurengera story nikio nyoko wakaga kumurengera story te imagine mukikambia story kuria atiriri na nikimutariaga muti uria te imagine story cio ciambitie kuguo nyoka nyoka gikamurengera to story hi good morning good afternoon good evening how you doing nyoka gikamurengera kindu ta plastic smile ivu akitu gakona nyoka no tobe yari na ugi mariko te yari nyamu yari na ugi kuri ndo ikamuthekia nditera mwakema na tondu nyonaga mugunda muriaga matunda mothe nikimutariaga ari ngoro ya mutumia ikihinguka kimwera muti uyu Ngai ni amwenirie ni amenyire mwari tundarira mukugia na gugitake tageria hindi Adamu no kuyukara yuka no problem ya marriage ni communication ni yaga nikyo nyoka yarigire access na nikona gatiriri ungiaga kwariria mutumia waku kwi mundu mwaragiria ungiaga kwariria muthuri waku kwi mundu mwaragiria that is communication so communication then wa relationship communication then wa marriage kindu kia bra communication area kindu gitagwo healing ni muhonanagia nona kiara giki kinene gikoragwo ndandora kiara kiu kinene kama kiambirie na karigo kamu kakerekio kakiaga kuherio ugiaga na kana tabika bigiji akenega kuherio uria kiuga na kanyamu ga thukuma ekepai till today is a national crisis kiara kiu gikeherio ati na mekiara mire thirikari na tutiko gagithia ati nyu muri andu amagaditi na mugagitwira na mugagithoma kana mugakihurirwo thimu iyo niyo etagwo riu crisis ya marriage yambagia kaundu kanini mugakiranira ukona ka message thimu ugakira ugakora nyumba tikuruge we ugakira ugakora cina giko ugakira ugathi gwithamba rucine gutire na thabuni ugethio igakorwo toni mwagire kwaria it piled up
rita rĩa mũico mũngĩkageria hana nĩkĩo mũndũ ugaga atĩrĩrĩ no tũtigane titawe ndendaga niĩ nguonaga kaba ingĩaikirio nĩ ng'ania kaba ingĩaikĩire ng'ania tondũ communication thĩinĩ wa marriage ĩrehaga kĩndũ gĩtagwo healing. Haya, noka hau ha communication ya tũikĩirie na gato ngĩamba gwĩkĩria gwĩkĩria reke twambe twĩkĩrie tũcokererie thutha wa kahinda gatarĩ kũraya. Thank you. Aya anake agũkũ nĩ marĩtũraga na mĩkwekwe. Ũcio nĩ kamera. Man witũ kamwana kanini. Kena ũgĩ wa maũndũ maingĩ. No karoria ciũria o ta icio ũroria namba-inĩ ĩno ya SMS. Aya, thank you. Na tũrathiĩ na mbere ũhoro wa kũgĩa kũmũrĩka mĩciĩ. Kĩonereria kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa mĩciĩ itũ nĩkĩo kĩigĩte nginya andũ arĩa matena mĩciĩ gũkũ nja ũguo maraikara. Na nikio turageria gutitimurana na ndeto ĩno tuone harĩa tũgũkinyania nao twagukorwo nĩ tũgũkorwo twetha kĩhonia gĩgũtũma ona mũciĩ waku ũgĩtũrĩre. Rĩu rĩ gwamba rĩu kuma ndeto-inĩ ici oro hanini tondũ o wathikĩrĩria oro mũciĩ rĩ nĩ raigua mũndũ eseta nĩ eseta harĩa nja ũyũ nĩ eseta harĩa nja ũyũ nĩ eseta harĩa nja no ũngĩrora ũndũire mĩikarĩre ya ũgĩkũyũ hamwe na ndũrĩrĩ nyingĩ rĩ ciugaga man in nature nĩ polygamous. Na ũngĩcoka ningĩ ũke thĩinĩ wa maũndũ marĩa rĩu makorete andũ kuma maherio polygamous rĩ rĩu magĩaga na tũmĩci kũndũ kando mũndũ akoragwo ahana oro ũguo no ndarenda gũtukania andũ tondũ nĩ kũrege. Aya na wathomi rĩ marora matuĩria mũndũ ũguo mũndũrũme makĩandĩka man in nature nĩ polygamous. Rĩu mũtungatĩri rĩ nayo Biblia kuuga atĩa hau? Kĩndũ kĩa mbere man is created polygamous. Na thĩinĩ wa Biblia marĩ nĩ mogĩte tũgĩa na ũgĩ. Kwĩ ũgĩ ũkaga na maũndũ marĩa ũrona. Kĩndũ kĩa mbere mĩciĩ yothe ya mũciĩ wothe polygamy ndwarĩkirie wega. Kwa Ibrahimu kwa Eli endete Hana mũno gũkĩra Sara gũkĩra Penina. Nake Jesũ akiuga atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũtungata Ngai ici athanire. Koguo at the end of the day Jesũ nĩ atũnengera ũgĩ you can't two serve masters. Gĩtũmi kĩnene mũno kĩa witchcraft kĩrĩa twaragĩrĩria kũrĩa kũngĩ mũkoragwo witchcraft thĩinĩ ya mĩciĩ ĩrehagwo nĩ mĩciĩ ĩrĩa andũ maikarĩte atumia. Tondũ mũtumia ũyũ no orage ciana cia mwana ũyũ ũngĩ ciake itonge gũtirĩ ũndũ ũtangĩka nĩ ũndũ wa ciana ciaku. Koguo the nature ya polygamy ndĩagĩrĩirwo kũwaka. Ona athomi nĩ korona atĩrĩrĩ ona gĩtũkũrora mabũrũri marĩa tũroraga mũno the nations that we look up to gũtirĩ mũndũ onengeranaga atumia the nations nginya America kwaje ona gũkũ Kenya ona wenda andũ magwĩtĩkĩre tonania mũtumia waku gĩgĩtĩ wa kũheithagia ti atumia erĩ tona mũngĩ no nginya atumia erĩ nĩ nyũngũ yoro ũcio nĩ Mũgĩkũyũ nake Jesũ nĩ atwĩra atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũtungata athanie. Koguo at the end of the day polygamy does not work. Haya toka ha polygamy na ingĩ tũrathikĩra nguo ĩno rĩ literally speaking nguo ĩno nĩ kũmboa ndakona mũndũ wa Ngai ngĩkĩra nguo ĩno no ndingĩkĩra nguo ĩno kuma maĩ nginya Friday kana ndũngĩhota kũrĩa kĩndũ kĩmwe nĩ gĩgũkũmboa. Ndĩrageria kuga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa mũciĩ rĩ tukiaria ũhoro ũrĩa wĩ wa ma nĩ atĩ there is a big tendency ya gũkorwo makĩboana na njĩra nene mũno at a very big extent. Tondũ nĩ mũndũ mũratinda nake ũkamuona wambia kuona na ma weakness make maũndũ ona ũtaramenyete na hau kabere namo nĩambia gũtuĩka the real person wambia kuona the real person. Rĩu rĩ na wendo ũbatiĩ na gũikara mũndũ thĩinĩ wa maica maku mothe nĩ maũndũ marĩkũ ũbatiĩ nĩ kũrĩmĩra nĩgetha mũtikamboane? Kĩndũ kĩa mbere
gutire kindu gitahuaga ndona ikombeshi ndona ikombeshi ni cihuaga cai gutire kindu gitahuaga nĩngorwo ati mundu wa mbere kindu kia mbere ni atuke murata na niko mariko ati there is a friend that sticks closer than a brother kogo thini wa muturire urata ni kindu kia bata muno tondu urata umanaga na ngoro mwame rita riri andu anini marahikania andu marahikania na kindu gitagwo looks korora wabe menye wenda Pastor Kairo ni mwiru nego kagario wa Kaira wenda mwana wa ithe witu ni shape ni mundu ni arwara gegadira wenda mundu ni dental formula na magego make mahiana tamakamono ni agwa ne biruhie magaitika mothe wenda mundu ni maguru tamakani hayaga ni shari akagia kirema kana ushuru so maundu mothe ni mahuaga indi riria warimira urata taru kwe kindu tugwaga tiriri major problems uria tugwa major problem thini wa marriage ni communication ingiaga ucio ni thina munene kindu kia mbere bia ingigira kindu gia keri money can bring major problem kindu gia gatatu ni in-laws ria in-laws adhoni kindu gia kana ni ciana umuthe no mageciana mwitani no muthe no mugeciana uyu endi uyu mwambe kugania ciana mucicio no wathira na niwega muno mugati thini wa marriage mugakorwo muri friends na kindu gia gatano ona infidelity ungimenya mundu waku ni arahenania na njai no igwaga riu mundu ndingimwitikia ringi ndugo ni amba yathira fiu na kindu gia gatandatu arimo ni uthiaga ugakora atiriri uria andu marathi magikuraga uria wekiri wetagwo sex in marriage ukona gutire performance ile yale ya mbere tro mundu uri kini yarwarire mundu ngene ekiri atia that becomes a major problem in marriage so uria wagirirwo kurimira wendo ndukanathire kindu kia mbere ni kumenya mundu ni niendetire ona nguo yaku yathira rangi tigote oteaga ni kumimenyera umemenya niko kwa wina nguo nyingi kwa maundu maria marehaga wendo thini wa marriage no mwaka kindu kia mbere umenye partner waku ni kiendaga communication in marriage communication in a relationship in every relationship mundu ni kiendaga tondu ingimenya umuthi wendete bebe yako hihio ndiri kurihagira ingimenya umuthi ni wendete mutura ndiri kurihagira na nikyo Isaka arera Esau watiri dio ndere tuiru turia nyendete gwekiate ngurathi na nikorona nginya Esther arera muthamaki ni no nyende ukengurugire no ukengurugire amurugire tuiru turia muthamaki endete muthamaki abire kuhugua njira kirio ngienda ona nuthu yo thamaki wakwa no ngunengere ni undu wa tuirio na nikokoragwo atiriri ni wega ukamenya atiriri tondu tutiumbitwo ugo onaga mutumia hiana ugo onaga female na male they are totally different in terms of thinking in terms of emotion men are very strong women are very weak ugo onaga tutahanine na umiri ugo nogo tutahanine na maudi ni mothe ruthini wa communication ya marriage kindu kia mbere communication ya communication solving problem with kindu kia mbere kuitagwo affirmation atumire mendete gutida maki appreciate agwo wi muthaka ona okira rushini uguo umure ma uguo okira na kistoki kiumbepi kai ndirareka ngadira gadira ikakuoka umwere ni muthaka mwere ndwara ciaku ni thaka mwere ni thaka another way ni kurikana kata birthday yake kan anniversary yake inyuothe guti mundu tangirikana ona ke mwire mutumia waku wa kuria atiriri nie ma ukomaga ukamorota nganeka ndarikana uria muthenya ukoragwo uhingite kanua utuku affirmation yothe kindu kingi you can use a note mundu cio kirae egwatiriri babe I love you you are my best ever in life na nikona athugu ni mota kurimira wendo tondu reke ngwino na mandu kumara atiriri kuna kitu kitagwa atia mboya na gikuo metagwa atia boy foxes boya ni boya no akaboy boy sure mara atiriri ati nyitai boy turia tunini turia tuthukagia muthabibu kama teni mboya wale wadogo ambao waribu mizabibu inapochipuka ku olile maua mama hadi
kumera mamuza bibu mbweha magoka tutonini ko tumaudo turatoraga marriage ti maudo mara manene ne tondu tutonini wendo ti kindu kinene wendo ni kindu kinini muno ko there's a form of da kwa kindu kiambere ni affirmation gukorwo mundu ni you appreciating each other kindu gya keri buy each other gifts mundu othe ndaga keo muiritu thie gura taiteno rera muthuri waku ari mionaga athi ona muthidero wena taithaka kamra tirire kinya ndani kana ni ya ugatheka gatheka umuthe wiga ku ukugura mutumia athi kanithero Ngai umuthe wi muthaka agatheka aikuru akamenya muthuri wakwa ni ari taste nikiona kana kindu kingi undu wa gatatu take each other out take each other out ugaire mwatiri ni ithu tucaragia ici tondu icaragia na itiganaga umagai thi nake shopping thi nake kahua thi nake kadina mutware ona ndukimutware gicagi kwanyu ugati umuthi ndagutwara gicagi turugirwo kuku ni mami ndagutwara koguo take each other out number 4 sharia rwimbo ruriendete sharia rwimbo dedicate a song dedicate a song ruriendete toni ukora wetu thimu turiendete dedicate a song to her ona rimwe muinie nyumba wendo cio no uraurimira the other way the last thing the fifth one igorotagwo attach you can part tadi wona gatiriri ona ungikora mundu ararira kuria farafara wa mwiko gwe ni ahorera mundu wothe farafara ni ahorera na nikoro na gatiriri ona kana gakuona gokaga gagutengereire tondu ni ura kana kauni karenda ukoe na iguru ukabuti kana gothe na kanimba waigura gate kindu kia mbere gukone gakui gokaga gagagutengerera ukoe gagacoka wakaigirira ukegwa ni karende. So a touch is very good. If it is in marriage, a peck, a kiss, a hug is important. Don't imagine atiriri maundu ma mataru matirithini wa nyumba yo gutire wendo tugicamania nawe wenda wajuria maundu mara maninaga wendo maundu macio matire tugicamania nawe nwanyandikagira ka text good morning yugatiriho tugicamania nawe Valentine wandehagira mahwa yo matiriho tugicamania nawe wanjiraga na leo umeiva tiriho tasema no akajere kiratu kiuma nige thaka kina mushifi ucio riu duonaga mushifi wako na duonaga kiratu na kwe mundu ngiurakiona atariho tugicamania nawe tene twathiaga andu tukinywa kasoda uguo muziki kiweko kwa restaurant niko zangu za hivi na ugukora nyumba kwena muziki but you are showing me there's nothing wendo wikiriho wendo no wake hoire shari gikobege kiwanywa shari giothe no mwaka wokerere mugaga andu marathi honeymoon ukini uthiraga na no mwaka wokerero and those are the 5 major ways: affirmation, touch, affirmation, touch, dedication, note, and a gift. Na kia gatandatu guriganirwo ni time. Atumia meditate time. Atumia meditate time. Guthikiririo. Ndaigua muthi mwaku atiriri. Gutire mutumia mukuru hari mwana wa kahii. Gutire mutu ona ucio ena 70 years. Kahii. Atabwaga ye. Tori mutumia othe ni endete time. Na nikiori mutumia manege na gai ukaga wi musherere tondu niendaga akiruga cai wi hau akiruga irio wi hau rimwe ni wega ginya aiko wamenya kiria kindu kia mbere menya nikinie nyendete aiko mutumia ko endete rimwe na rimwe tondu tutigituraga wira igo ciothe ndakirute nguo ahore muikari hau nja ndakirute nguo nekona ginya arumo mumugaga atiriri nie era mutumia ko ona we mwono kuni ukondara kirafu nie niko na no kumutwara ni ndemera atwara mutumia muthi wa kukirafu tondu endete kunywa na hiki watu acha endete kunywa tondu ariri kindu kia mbere kire gituragia marriage ni mwacamanirie ku aikora mwacamanirie kirafu no kibonoka no ri gitwanyaga akiriguo arakenda time wio wikario kuria thuri mendaga riri ndwara kinyuthi kuria tumia mendaga ndwara saluni kuria tumia mugaga ndwara kliniki na ni wamuonirie mwana wa mbere ni wamutwaraga kliniki we ni wamuonirie ni wamutwaraga kliniki
we no wonire mutumia ucio no amutwaraga saruni ukamudro we no wonire muthuri ucio no amuraga mucibi ni muthaka we no wonire muthuri ucio t-shirt icio ni thaka riu ndumwiraga wendo no wagithira. So these 6 things are very much important. Wow. Ndĩrona katĩtangĩthira ona ũmũthĩ na mathaa maitũ nĩ mathira. No ciugo icio rĩ nĩ njiganu. Macio matandatũ marĩa mangĩtũria wendo ũcio ũtũre. Yes. Na ũgĩrĩrĩku na ũmĩrĩru na wĩira mũiganu wamo atĩ ndĩmaiganu. Gũtirĩ handũ matanahutia. Nĩ mahutia kũrĩa kũrathiĩ thĩ, nĩ marahutia kũrĩa kũrathiĩ igũrũ na makĩria gũkĩria njano, na nĩ mahutia mĩirigĩrĩra yothe ya gũcokanĩrĩria mũciĩ na gũtũria kĩhiko. Ndeto ĩyo ningĩ yagĩũka gũthirĩrĩkĩra o hĩndĩ ĩrĩa ĩrakĩgĩa cama. Nĩ tũkũgĩa na kĩrĩko kĩngĩtwarĩria aya me mĩciĩ, twatigĩrĩra arĩa matarĩ maragĩa mĩciĩ acio tũkũgĩa mũthenya wao kiumia gĩũkĩte nĩguo nao tũkĩmũrĩke ndeto yao. Tuge ũhoro tũkwambia na mũtungatĩri. Wendo nĩ ũrũmĩrĩrwo. Wendo nĩ ũrũmĩrĩrwo. Kamũgũnda kau kĩu gĩconi harĩ we he mũndũ ũngĩ nĩ gĩtuĩkaga kĩerũ. Nĩguo. Mwanake wa Kamau nyoke extended no magwethe kwa social media. No mwenye kwa social media. Ungĩthiĩ kwa social media uciari mũndũ wĩtagwo Apostle Sammy Kairũ nĩ ũkũmuona thĩinĩ wa YouTube. Social media show the social handle show the Twitter you find me the Apostle Sammy Kairũ. Yeah. Wow, thank you. Haya, thank you. Tuma nake ni Apostle Sammy Kairũ wakoragwo thĩinĩ wa CCF korego mwena wa Kariubangi haria habao hau no muone. Na ni njitagwo Gakũyũ wa Kamau ni ngatho ni ndo wa mucagura ceceni ya Gĩkũyũ TV. Tugacemania nawe rĩngĩ gũkũ guo muthenya wa rũciũ ni Friday. Agĩkorwo na muthenya mwega na wona waumagara roremia gũkumia Ngai wa muoyo agĩe hamwe nawe. Na ikorwo wĩna mũciĩ Ngai akĩrũgamia mũciĩ ũcio waku na agĩkorwo ndũgĩte Ngai nĩ agũkuonekanĩra. Thank you muno. Aya, thank you. Ucio wa hinga na ndeto yo etagwo Gakũyũ wa Kamau. Uyu watu na ndeto thakogora tutha. Etagwo mũtungatĩri Sammy Kairũ na nĩ tũkũgĩa na kĩrĩko nĩ ũndũ wa mũthenya ũngĩ wa we orauga nduramenya ũkaũgĩa atĩa. Ucio ndĩraria horo waguo nĩ mũciĩ. We nawe na mũciĩ niĩ Mwangangi wa Kĩmani ngĩkĩrĩkĩrĩria mũndũ atũraga na kĩndũ nĩ kũmenya bata wakĩo. Mũndũ atũraga na kĩndũ nĩ kũmenya bata wakĩo. Whether nĩ wamboekire nĩkĩo kana ndwamboekire nĩkĩo, bata wakĩo nĩ ũrĩ bata mũno. Na ndĩreciria mũndũ wĩna mũgũnda na taitũ amĩigaga handũ aramenya o mũthenya taitũ ĩyo ĩho nĩ kũmenya bata wayo. Ũmũthĩ mũndũ wothe ndĩrarĩria birth certificate na kĩbandĩ gũtirĩ mũndũ ũtaramenya harĩa cirĩ nĩ tondũ wa bata wacio. Ũngĩkĩra mũtumia gatagatĩ-inĩ ka indo icio nĩ ũndũ wa bata wake mũtirĩ hĩndĩ mũkorano onarĩ. Ndo mũtumia wiki onawe mũtumia wĩkĩre mũthuri waku oroho. Inyuĩ mũrendana ũrekotagwo. Njĩtagwo Mwangangi wa Kĩmani ni ũyũ njũkĩte kũu ningĩ twaka bũrũri nĩ tondũ wa Ngai mahinda macio atũnengere nginya gũkinyanĩria rĩu ciugo icio twaria haha ciumanĩte ona ũgĩ ũrĩa Ngai atũnete rĩu akũrathime kĩndũ thutha wa kĩrĩa kĩngĩ tũrathiĩ na mbere na kũhoya. Njĩtagwo Mwangangi wa Kĩmani ũgĩe na mũthenya mwega. Gĩkũyũ TV.